Mũndũrũme ũyũ erikanĩtie atĩ endagia nduka taũni-inĩ ya Naroko kũrĩa aretĩte arata ake nĩguo makũngũĩre gĩko gĩkĩ gĩa kũhikia mwana wa thukuru wa ũkũrũ wa mĩaka 14 no ĩndĩ maraikio ngono marĩ atano nĩ maabitha borithi ũnyitanĩri na macibu wa itũũra rĩu. Nĩ ndeto ikĩrĩtwo mũkonde nĩ kamishina wa kaunti ya Naroko Abdul Galgaro gũkũ agĩkũmithia ciĩko cia arũme kũhikia ciana cia ũkũrũ wa mĩaka mĩnini. Kulingana na information tuko nao ni kwamba huyu mtoto pia hakutaka, maana information wale ambao waliweza kumoji ndio wakaanza kutupatia, so inakaa ni kama ni ndoa la kulazimishwa. Kijana ni mtu around 25-30 I think, mtoto around that area ya makoretwo mehithĩte kwa ihinda rĩa wiki ĩmwe mwena wa Makedonia kaunti-inĩ ĩno ya Naroko, no ĩndĩ ana arata ake arĩa maranyitanĩire nake nĩo marĩkĩtie gũikio ngono. Tukaweza kumshika mwanaume ambaye inasemekana kuwa amemoa, na pia tukapata wenzao ambaye kwa watu kadhaa ambao walikuwa pamoja na wote ambaye ni watu ambaye wametoka sehemu moja. Na wote tumeweza kuandikisha kwa police station hapa, Narok police station, na so wote sasa wako kwa wamewekwa kwa custody ambaye watapelekwa kotini. Ũndũ ũyũ ũkĩte ndukũ nini tu thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ na mbeũ njĩthĩ Rachel Shebesh gũcera kaunti-inĩ ĩno ya Naroko nĩguo kũhe macibu mũkana nĩguo makorwo magĩthingatithia watho wa kũgimaria airĩtu oro ũndũ ũmwe na ihiko ta ici nĩguo arĩa maranyitĩkana na ciĩko ta ici makoerwo watho mũhiũ. So when the president made this commitment in Canada, he was not just telling us in Kenya, he was telling the world that we will stand with the young girls in the communities where they undergo FGM and protect them. So I want you to get that first of all basis. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.